Nĩ ngũgũkora we. We pastor. Pastor Keiro. Uma na gũkũ ũtuĩte nyũmba ĩno nĩ ya nyũkwa. Atĩrĩrĩ, Eh? thayũ kũrumana. Atĩrĩrĩ, uma na gũkũ. Atĩrĩrĩ, Nyũmba ĩno twakire nawe nĩgetha ũtuage ũrĩa ũrenda gwĩtua atĩ ndũkũndĩha nyũmba. thayũ kũnuma njogu. Eh? Thayũ kũnuma. Ũnguĩte ũrimũ mũno. Ciĩha mbeca cia nyũmba. Atĩrĩrĩ njogu. Kaĩ ũrenda ngũrĩhe mbeca maita maigana? Nĩ ũkĩndĩha Ngũrĩhĩte mĩeri ĩyo mĩeri ĩtatũ. maita matatũ. Ũkiuga nĩ ũkũrĩha cia mĩeri ĩtatũ kana ũrandĩha mĩeri ĩtatũ. Ngũrĩhĩte maita Rekondi yakwa ĩrarega kuonania haha nĩkĩ nĩ ũrĩhĩte. Tondũ Atĩrĩrĩ. ĩronania ndũrĩhĩte mĩeri ĩtatũ. Kaĩ githĩ tiwe wandĩkaga rekondi yaku ndũmenye ũrĩa Na wandĩkaga. nĩkĩ ndĩraga haha mbeca ciaku cia mĩeri ĩtatũ ndĩraciaga nĩkĩ? Warĩhĩte hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngĩkũrĩha rĩa mbere, ngĩkũrĩha rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. No, are you a pastor or a tasker? Ũrenda kũngua ũrimũ atĩa we wĩ pastor Abo- mũgima? we. Ũgacoka ũkarega kũndĩha. Wacarĩ. Eh? Ndũngĩigua thoni ona ahunjia arĩa arĩa mũkoragwo nao na kũu. Wacarĩ. Ũkĩhenania nĩ ũrĩhĩte nyũmba. Oka wĩigue ndeto ĩ haha. Eh? Cindwe sana. Mĩeri ĩtatũ. Pastor mũgima ũraheo nginya mũhothi. Tarĩria mũrũme ũguo tondũ rĩrĩ mbeca cia mĩeri ĩtatũ ciĩha. Eh? Kakanitha ĩyo yanyu mũkoragwo mũkĩheo gĩcumbĩ gĩa ikũmi handũ ha gĩcunjĩ gĩa ikũmi. We nĩ tũrĩhĩte. Eh? Nĩ tũrĩhĩte mĩeri ĩyo. Mĩeri Gũkũ ĩtatũ. Tũtirĩ thirĩ, tũtirĩ thirĩ. Rekondi haha Tũtirĩ na ndĩraga. thirĩ gũkũ. Ndĩrakare- Ĩĩ tareke nyone. Rĩu nĩkĩ Eh? gĩkĩ kwanja wandĩkĩte? Kana nĩ iramenyeka nĩ indo ici wandĩkĩte. Ine, ine, rĩu nĩ indo ici rĩu ciĩ haha. Nginya mũndũ ndangĩmenya nĩ atĩa. Nĩ tũrĩhĩte ithuĩ tũtirĩ na thirĩ gũkũ ithuĩ. Rĩu turayangũ haha wandĩka turayangũ. Turayangũ nĩkĩ ĩrauga? Nyonia harĩa nyonia cia mĩeri ĩyo ĩtatũ harĩa irĩ haha. Ndũrore rekondi-inĩ Rekondi-inĩ yaku. yakwa. eh? Ndĩraciaga nĩkĩ? Eh? Ndĩraciaga nĩkĩ? Rora. Pastor ndarĩhĩte. Tũrĩhĩte ithuĩ tũtirĩ na thirĩ gũkũ. Eh? Tũtirĩ Mũnguĩte thirĩ. wana ka Mĩeri ĩtatũ. Nyũmba ĩno twakĩte na nyũkwa. Pastor Atĩrĩ, ndo- twakĩte na nyũkwa. Njogu ũrenda Teta kũnduma. karogi gaka kangĩ. We karo karogi. Ndũke na gũkũ na ũkĩ ũnyitĩte mbeca. Mũnguĩte wana mũno inyuĩ. Na wĩ njogu. Eh? Eh? Mũnguĩte wana mũno. Ũka. Kuje haraka. Mwĩtuĩte atĩa gũkũ atĩ nyũmba ĩno twakĩte na inyuĩ. Nĩkĩ ũranjĩta na bunjo? Mburoti ĩno twakĩte na inyuĩ. Ũranjĩta na bunjo ũguo nĩkĩ? Eh? Tarehe mbeca ciaku cia nyũmba. Tũiguithanĩirie ngũrĩha mweri 15. Atĩ mweri 15. Mweri ũmũthĩ nĩ date Toka- kĩ? Mweri Ũmũthĩ nĩ 15 date rĩ. kĩ? Mweri 15 rĩ. Nĩkĩ ũranjĩta na ũguo? Ĩcoke ĩtuĩke mweri 20. Mweri 20 kĩ? Mweri 15 thaa ici nĩ nginyu? Eh? Mweri 15 nĩ nginyu? No. Ũmũthĩ nĩ date kĩ? Atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Tarora mabuku-inĩ Nyũmba mau yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mweri maku. 15 kana ndaigire ndĩgakĩragie mweri Nĩkĩ ithano. tũtiiguithanĩirie nawe? Ũ. Nginya gũkũ nĩtũiguithanĩirie nawe. Teta kwanja gacirĩ kunyi gaka mũkoragwo mũtekũndĩha nako. We Mariana. Eh? Ndũka na gũkũ wa kanyugi ũyũ. Toka na toka ũnyitĩte mbeca. Eh? Ũke ũnyitĩte mbeca cia nyũmba. Mũndũ Ici nĩ eke cia atĩa? nyama irĩkũ njogu? We rekondi yaku ndiramĩona ya hĩndĩ ĩyo ũraiga warĩhĩte. Tarora Ona mabuku-inĩ cia maya mwe- maku. cia mweri ũcio ũngĩ. Tahingũra mabuku maya No. maku ũrore wega twarĩkanĩire. Ici nĩ cia nyama irĩkũ? Ndĩrenda mbeca ciakwa cia nyũmba. Si ulilala kwangu Saturday na nikakusoti miezi mbili. Mr. Njogu, Ĩ. nĩkĩ gũkũ ndĩraigua mũnegenanĩtie na akombori aku ũguo? Ĩ gũtirĩ na ũru ĩ. Katarĩ andũ aya marenda gũtua nyũmba ici twakĩte nao. Twakĩte nao nyũmba ici. Nĩ moe ruo rwa mbeca ici kũrĩa ciimĩte. Mũcoke mũrege kũnengera mbeca ciakwa. Kaĩ Eh? ũkoragwo wĩ mũgũrũki mũno. No, inyuĩ mwaga kũnengera mbeca ciakwa ndĩramũingata mũthiĩ. Ũkĩrĩ mũrĩhe. Ũ. Ũkĩrĩ mũrĩhe wĩna Rekondi mbeca. rekondi ĩno yakwa. Ona gũtirĩ Rora. rekondi ĩno ĩrauga. Kana nĩ gũkũra agĩkũrĩte ndararigana. Nĩ gũkũra. No, rekondi ĩno rĩ, we nĩ ũrona marĩtwa. Kuma maratathi Eh? ona mahana atĩa rĩu maya. Maya na ine. Ona mangĩ matakĩrĩ hau atarĩ ũkũrũ ũramũgia. Rĩu rĩ, Mr. Njogu rĩ, rĩu ithuĩ ta Rock Point Properties no tũgũteithie ũhoro ũyũ wothe. Handũ ha maratathi maya ona ndũngĩmenya recording, nĩ tũgũgũteithia nginya ũhoro wa bookkeeping na recording ya, ya, ya rent ũrĩa ũrĩrogotaga na pia nĩ tũgũgũteithia nginya kũ manage property ĩno yaku. Na na ongorwo nĩ, nĩ rent tũrĩrogotaga on time by date 5 mũndũ wothe arĩkoragwo arĩhĩte mbeca ciake. Na ũndũ wa kũgegania Atĩ nĩ mwaĩta? Rock Point Properties. Eh, tũkoragwo harĩa Gĩkũyũ Mũgũkũ Business Center. O nĩ ĩno ndĩrona wandĩkĩtwo haha. Ĩno rĩu nona nyuma haha kĩenda kũrogota kĩrĩa cia kũrogota kũndũ kũngĩ ndĩra ndĩra manage properties na nĩ wakĩona. Koguo hatirĩ hingo mũkagiana na tenants rĩngĩ. Oh. Yes. Rĩu niĩ mbeca ndĩrĩcikoraga Ũrĩcikoraga akaunti-inĩ yaku on time by date 5 ũrĩcikoraga akaunti-inĩ yaku. ngakoragwo na mbeca akaunti. Rĩu nĩ inyuĩ mũrĩmetagia. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩmetagia tondũ twĩna professional team arĩa marutaga wĩra ũcio na gũtirĩ hingo ũkaigua mbara gũtirĩ hingo ũkaigua inegene ta rĩrĩ ta njĩra ndĩrarĩiguĩra na gũkũ kĩanda na nĩ thoni nyingĩ mũno. Ũguo rĩu property management nĩyo mwĩkaga. Ithuĩ nĩ twĩkaga Nĩ property mũkũmanenjera nyũmba ici na ici. Ĩĩ, tũkũma Aya ũrĩa warega kũrĩha on time mũgaikia nja. no nĩ tũmenyaga ũrĩa tũkũmahandle. Ĩĩ nĩ mũmenyaga ũrĩa mũkũmahandle. Ĩĩ. We gacirĩ kwini gaka no ũyũ. Kwanja nĩ wanja we nĩ wanjonora mũno kuga atĩ ndarĩ Ndagũconora gwaku. nakĩ? Saturday ũtukũ atĩ ndarĩ gwaku. Twaigire ĩ. nawe. Rĩu ndũgũcoka kũrĩha agent. Twĩke ũguo ĩ. Nĩ tũthiĩ. Ũndarĩrie ũrĩa tũrĩka Nĩ tũ- gũka hau obici yanyu. Nĩ tũ- Inyuĩ thikũ cianyu rĩu mũmenyage mwĩrĩhaga agent. Na kũu Nditinda kwĩna ngĩgiana na inyuĩ inyuĩ. Kũu kwĩna lift ona ndũkũhotinda ũkĩhamba kũrĩa ngoroba. Ithe nĩ mamenya niĩ ndirĩhĩte nyũmba mĩeri ĩrĩ. Niĩ ona ndigwĩciragia no aririkane. Kumbe kwacio nĩ arĩ memory. Niĩ nyonaga gega kũrũndibana no karirikane ũndũ. Ngai, we ona ũrakiuga ũguo. Ithuĩ mĩeri ĩtatũ twauga rĩ, katũrĩhĩte na tũrecirĩte kũmũrĩha ĩ yothe ĩtatũ ũguo. Niĩ ona ndakĩmaka rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩu kwanja twareherwo agent, niĩ ndamaka. Ĩ no niĩ nĩ kũmaka ndamaka. Ndĩramwĩte ndĩramũrĩha mĩeri igana ĩtatũ ĩ hamwe tondũ nĩ ma mĩeri ĩtatũ ndĩtirĩhĩte. Niĩ ona ndirĩka kũrĩha nyũmba rĩ ũguo ndirĩkĩte kũrĩha nginya ĩyo nyũmba rĩu thaa ici nona bituko iria karuta haha. Atikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩbata tũgũkiuga atĩa. Rĩu tondũ nĩ twareherwo agent, nĩ mũndũ ebange ũrĩa arĩrĩhaga nyũmba yake ma tondũ we nĩ wandakĩma. Ĩ nĩ mũĩ nĩ gwathũka. Nĩ gwathũka kĩa mũndũ nĩ